Mathaa manini tu mbere ya Madam Lizzie Wanyoike, muria ni mutarani na oho ni muhuri biacara na Madam Principal wa thukuru munene wa ufundithania kothi cia moko wa Nips Technical College ndumwe na Lizzie Wanyoike Preparatory ni agukoretwo aritie rurenda-ini rwake rwa Facebook na ndeto ya muthia iria agikorirwo agikiruta gukoretwo agikiandika na kuheana rugano kana rugano rwa kirikaniro ruria rukiri thiini wa ibuku ria Maka na riria kuma mathaa ma muthenya 13 hours ago Madam Lizzie Wanyoike ni ikorirwo agigiposti mbica yake na agikorwo agikiandika ciugo ici cia kirikaniro. St. Mark 11:24. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. May God answer all you have prayed for. Have a wonderful Sunday. Agikiuga ati ibuku ria Mark 11 muhari wa 24 iraiga ati na riu ngumwira nama ati kiria giothe mugetia thiini wa mahoya itikiai nama ati ni mugakorwo mugikigwatira na gituike kianyu. Acoka na gukirikiriria Ngai arotwika wa gukorwo agicokia mahoya manyu maria mukoretwo mukimuhoya na agikorwo agikimwendithiria muthenya mwega na kuga ati murogia na kiumia kiega kirathime. Na andu aingi maikorirwo magigithia hau go mwena wa comment section magigikorwo magigituma ndumiriri ciao cia gukiuga amen na thaici ndumiriri iria nyingi cikiri ho ni cia gukorwo magigituma ndumiriri cia macakaya mao iria magikorwo magigituma thaici ta mundu gwitwo Shukura Nairobi gikiuga rest in peace Karango Muraya huruka horo maitu Chiri Nataria yani post ni ya 12 hours and you are no more. How Paul Moai, this world is not our home. Akiriria yuma ndumiriri ya mwisho ya Madam Lizzie Wanyoike kuonekana ati ona ke thiini wa gikuo giake ni aragikoretwo akiiguithanitie na mwathani kuona akaniro kiria kirirwa kiuga ni ati kiria giothe mugakorwo mukihoya Ngai ni agakorwo agikimuhingiria.